Thikũ nini tu thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yongerera ihinda rĩa curfew na thikũ 30, Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema kumana na ũhoteteku wa bũrũri gũkorwo ũkĩgomerwo nĩ ikereka rĩa gatano rĩa COVID-19. We are just going through the end of the fourth wave, and as we've seen, the first wave led to a higher second wave, led to a higher third wave, and now we can get a higher fifth wave. This is the time to get people vaccinated. Vaccination is for prevention. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ũheani wa njanjo Ndagĩtarĩ Willis Akwale, mũingĩ kuma icigo cia Nyanza na Western ũndũ ũmwe na kaunti cia Kajiado na Narok nĩ marekururia gũthiĩ kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ ũyũ. A county like Kakamega with an eligible population of 1 million people who should be vaccinated, the fully vaccinated are only 20,000. Likewise, Homa Bay, with an eligible population of 600,000, only 10,000 are fully vaccinated. This should be concerning to all of us as Kenyans. We now have enough doses. With this delivery, we now have 6.5 million doses. On Friday, we will be getting almost a million doses from various countries. So we have enough doses to ensure we reach 5.8 million. Kenya ũmũthĩ nĩ yamũkĩrire njanjo 252,000 mũthemba wa Johnson and Johnson na gũkinyĩria njanjo 393,600 mũthemba ũyũ iria gũkinyanĩria na rĩu igũrĩtwo nĩ thirikari gũkũ ciringi birioni 14 ikĩigwo keheri-inĩ nĩguo kũhotithia thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũra njanjo ici. We know that there are challenges in terms of production, but that these are being solved, and therefore we are hoping that in the coming weeks we should be receiving more doses of Johnson and Johnson, which will drive our vaccination program much faster. Maya mokĩte o rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na ũrĩa ũgĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ augĩte ya Kenya marĩkoragwo makĩamũkĩra njanjo o mwaka nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gwĩtiria morũrũ ma COVID-19. Gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wamũkĩrĩte njanjo mirioni 6.5 kũrĩa Kenya mirioni 4 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 thirikari ĩrĩ na matanya ma gũkorwo ĩthecete njanjo andũ mirioni 1.8, mũrigo rĩu ũgĩtigĩrwo a Kenya gũkorwo makĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.